Yes, jambo Kenya geithika muno okuria guothe uragitwirorera ukiri na muthenya wa umuthi twi guku airport iro ni JKIA na twi na mundu kigereta Mr Thigitha DJ Dibul mwenyewe na niko kiumagara aragikiumagara na ndiwe turenda agitugeithia agitwire agithie ku akiri na shore na agitwire ringi aragicoka Dibul. Yes, kwa there. Utiri na Long time no see. Patikani. Yo patikani. Busy. Yani unakaa Kenya one day unatembea 2 weeks. Bila inafaa no ginya twethe. Na no ginya tulizoka negeria andu kana giko gitu mwago kuria guothe mari. Yes. Da tariu ndagika ino DJ Dibul no twire ringi warora ku uraikara ihinda rigana atia show niri. So ndathii kuria mwana wa Dubai. Ndathii kuria umuthi no show igakorwo ya muthenya wa Saturday igakorwo handu tagwo Deira nigwira andu kirabu kiu ndiranyita marito mau wega no gakorwo mwana wa Dubai koguo iko fan wakorwo mwana wa Dubai tucemania hau uguo by Saturday this coming Saturday joke guku muthenya wa mani. DJ Dibul ngaguria how is the feeling gukorwo ati gukorwo DJ Dibul ni wotongoretie hari ma DJ mothe magikuyu na gukorwo ingena gutironeka kwina ma DJ mangi athuri agikuyu ni tari wotongoretie we don't see any other. Yes ave muda kihoragera marete no ndwega ni kujira uguo kana kuigua uguo ni no njirire ma fans makwa wa mbere ni ngatho muno so it's been a journey gukikorwo tukinyite kaundu kambiririo muthu ni kaundu gakoretwo gakirimirwo wega na riu nirio matunda marambi wikate marambi gukioneka so ni no ngire ma fans ndegi no gukorwo ndi ugandi DJ number one DJ. Thank you so much ni ndu achaite yo nekumia mukira ndigukirega agamera ni thegio muno na yes hihi kahinda gatari tene ringi ona ugithoma DJ ri aciari muno matiahiukitie wira wa DJ gwa kahinda gaka ringi ungira muciari atia mwana wake arenda gutuika DJ ni kwa jana muthenda ndenda uhoro wa DJ gwiciria birie kwenda uhoro wa DJ amba kunjigwa kameme gwiciria kiona hi noguo kameme muno athi kameme ni undu wa guthigitha no anyita ni undu wa DJ ni kuthirie mbere andu matiumiyukagia ina seriousness muno thaisi so gwiciria thaici ni uri gitara muciari kana aciari thaici kuthita iria ciambiria iria wera gwatu no nginya uthi wathomere ndagitari kana uthomere maybe kindu ta kingi uthomere ndagitari uthomere lawyer kana law kana kindu ta kiuguo thaici ona kothi cia andu mona ata kothi tarehaga mbeca ni no njeri andu icio kothi koja cia entertainment ni ona nduri kiria content creator thaici na YouTube yaku ndara kiria kanyamu to nginya ati uthi wandiko TV ni ro TV ni thaici mieke ti mingi by the way ona na andu no maroka maikite atia maroka maigite no maragithoma so ni wega andu maka mayukie kothi ici DJ entertainment ciothe ona mundu kana ona mwana waku kana mundu uri koretwo nake ena interest muno ya DJ kana entertainment ni wega ukamusupport to ndui ruci wakorwo hana yes koguo wira DJ no wende guhakikisha aciari ti wira wa criminal star ringi uria tene mautikaga yeni ndo mwanza muga ati design ya andu afagi mekira macuri uguo ni andu afagi ni andu ahiki no anyita ni no njire aciari matina mentality macenjie perspective kuma tene pio mati uiciria ta back in the days ndonire DJ ni udwarite mabũrũri macio mothe ngoro itombi na gutiri kindu kingi au thigitha gutiri kindu kingi no DJ ti mathomo kana ki ni DJ na talent na favor yake ini ana mathererio na ma DJ ni makona family family akiona family ya ini na ni mao kinyumagaritie mutirathi na family yothe no family tugathi na vacation thaici ndathi shughuli cia wira riria nguthi riu ndi mashughuli mali kizore ndo nituthia nao na last week twakire na Mombasa last month I mean wow na riu after DJ Dibul aima Australia mbege ni kungefangite ringi guthii kana kwamba kugura ura show cia thaici mweri uyu last year ndathite Qatar na ndathi Australia riu mweri uguka ugithii kuruta ku Dubai na thi UK so in the next 1 week gakorwo ngithii UK wow na ucio wothe ndwira au DJ aciari no guthigitha hihi jane ya DJ na ndio ikoretwo ihuthu na o ta riu taini ni makoretwo makiuga murute nyimbo ciao mutige kumiti nyimbo ciao hihi we ndeto uramitikia atia ye no indi gukorwo makikona ma DJ au mix ira mekirite gwiciria ti ni yothe gwiciria muno matigirira ma DJ muno ta taini mame ukuthii kuruta cover ya rwimbo ni kindu kimwe kiria muno ati uthii wine rwimbo rwa mundu ungi tuge ruri to full bad wine na one man wekira YouTube
no wambia kwamũkĩra kĩndũ rĩu tanyita mix ĩno nĩ njĩra mix ĩrĩa ĩkoragwo ĩyo YouTube ici 7 ĩhakuhĩ 8 million views niĩ ona ciringi one ĩmwe ndona mbeca icio ciothe cithiaga kũ mwene content ĩyo mwene nyĩmbo so gwĩciria no mentality ĩrĩa ndĩronete no Wasugu no mũrata wakwa rĩu no ndũngĩkĩigua atĩ tũtingĩthiĩ gũthaka nyĩmbo ciaku ta Kameme kũrĩa tũgĩthiaga gũthaka wanyitĩrwo nyĩmbo icio tũrathaka Kameme rĩ nĩ marĩhĩte of course Kameme nĩ ĩrĩha kambuni kwĩ mbeca iria ĩrĩhaga MCSK na ĩkũĩ MCSK rĩ nyĩmbo cia onao nĩ maikagĩrio kĩndũ kuma kũrĩ MCSK koguo angĩkorwo matikagĩrio kĩrĩa gĩkinyanĩire rĩ nĩ wega makarora harĩa kĩhumo nĩ marore harĩa ũguo hau itarenda kuga nĩ hau ũguo nĩ marore hau ũguo no wega bado kwĩra ma DJ kana artist wothe mũndũ ũrenda gwĩka cover nĩ wega ũkaria na mũini kamũira kĩndũ gĩtagwo atĩa kamũira ũrutĩte rwĩmbo rwake kana wĩkĩrĩte rwĩmbo rwake okorwo nĩ YouTube tani the last time ona ndekĩrĩte mix ĩyo ya Salim ndathire tukĩrĩ na JB Maina na nĩ anjĩtĩte nake nĩ athitangĩte nĩ wanyita koguo no wega nĩ athitĩte no wega ũkaria na mũini ũkamenya nyĩmbo niĩ ndĩamenya nyĩmbo icio cia JB cover nĩ rights nĩ ciake JB tondũ ciĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Salim so wakora rights cia mũndũ ũcio nyĩmbo icio nĩ cia JB na JB arĩhĩte mũndũ wĩtagwo Salim nĩgetha ĩke atĩa so nĩ wega tũgakorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo thiĩ ũkarĩria mũini kana mwene nyĩmbo arie nake mũhoe advice mũrie ingĩenda gũthaka nyĩmbo ciaku kana gũthiaga atĩa nĩ wanyita na tũgĩikara tũkĩroraga ini cia kũrũ arĩa agabere maybe matinohota ici matina platform iria makũri no me platform tũrakũri tuna TikTok thaa ici tuna internet tuna Facebook na kĩ aini atĩ matiakũri kĩndũ ta kĩu ũguo akamaru mokorwo maybe rwĩmbo rwake no rũthakirwo Kameme-inĩ peke yake gũtirĩ handũ hangĩ ũngĩthiĩ gũ stream rwĩmbo rũu rwake so nĩ wega tũkamaririkana bado ini maũndũ makorwo mĩtoni tukĩrĩkia rĩu no ngũria hau industry ya Gĩkũyũ ĩkoretwo ĩthiĩte atĩa kũringana na ũrĩa ũrona rĩu kũringana tondũ wekire gũtwarĩte mũno ona nĩ Gĩkũyũ nĩgwĩciria Gĩkũyũ thaa ici nyũmba itũ na tũthiĩ na mbere kũnyitana ũguo kwĩna nginya ma events tweka mathaga mataha Kemi Dumo Kikuyu Festival ni festival nyingĩ K Festival Thayo Festival Wendo Festival ingĩtua gũcitaja haha ndingĩrĩkia tondũ nĩ nyingĩ biũ makĩria ndĩrĩ na wendo ũcio na kũnyitana ũguo tondũ Gĩkũyũ gĩtikahuke na tũgathiĩ tũkĩringana nginya generation na mbeũ njĩthĩ iria iroka tukamonia tukamacokia reke tũcokie rũĩ mũkaro in short na maũndũ makorwo mĩtoni niĩ no njĩrĩrĩ kũu tũthiĩ na mbere kũnyitana ũguo na maũndũ makorwo mĩtoni andũ a Ngai bũrũme nyambo kĩũria kĩu kĩa mũico piũ nĩ njũĩ gĩtibatiĩ kũrio no nĩ gĩa family he kahinda DJ Dibul koretwo na maũndũ maingĩ mũno meyumĩrĩte gũkũ nenda-inĩ DJ Dibul niĩ tũraiguana no nĩ wandĩkĩte niĩ tũnyuaga cai hamwe niĩ gũtakĩra ndandĩkĩte atĩa tanjĩra ingĩmenya nĩ Mũmbici TV ndonete nĩ wakĩona rĩu ndandĩkĩte atĩa angĩkorwo ndũramenya rĩ nĩngĩakwĩra no mũ intact na unigi na family intact nĩ ndona megũkũ ona tigana na mwana nĩ angĩoka gũtũgeithia maũndũ macio mangĩ rĩ reke ndige kũmĩata kĩrĩa no mecinene mũno ũngĩona mũndũ wĩna cenene icio thank you mũno DJ Dibul all the best kũrĩa bũrũri wa Dubai ĩkwagĩrĩre na nĩ tũĩ maũndũ mothe megũkorwo me mega thank you so much